Sisi tunajua kunguru ni wakina nani. Kitu nawaambia hao ng'oo. Nipe wiper. Munamwaga mukionoria. Unapiga mzee wako, wewe fikira yako iko sawa. Muulize nyumba zikigongwa si ukimau. Wiper. Managi na Isha Jama cia kiumia. Jetaguo Mwaura wa Wanjikũ na maya nĩ Managi na Isha Jama cia mwaka. Kũrĩ na atumia mararumirio bara kanitha-inĩ mwaka ũyũ. Nie ndahurirwo nginya ngithuguma kuu kanitha-ini ngwagwa na ihugite nginya ngithie kurutira gakuona kuria kwa ndagitari ni ruo ruria ndaiguite nie ndahurirwo na hina uku cionka atandege ngicoka ngirigwo kuguru kuna kirata mahurirwo nginya itambaya cia mutwe cikiumbuka. Saa hiyo Mere Mombi hana kitabaya, hata mimi hana kitabaya, huyo Nyambura Gasoi hana kitabaya, tunatoka nje namna hiyo. Na doria itambaya ici ciarĩ kũ? Siko huko tunatoa na ikatewa ikatupwo tunatoka hivyo jaga kabisa na magiũkĩrĩra borithi mũno. Niki sababu tulipigwa makiwa hapa tu malikuwa makinywa na makilia tondu manaletewa soda na mikate. Kwa hivyo matingiamenyire kana niturahurwo hangejua kama tulipigwa. Borithi cia Kĩrwara nĩ ciahĩtirie mũno. Kibugi ananipiga sana, ananipiga kiswa kama mimi na ukasini, anapiga mimi huko matako. Kama mimi nalala hapo aliambia mimi wewe osho utakubira hapa. Mũndũrũme ũngĩ nake arauga atĩ nĩ kaba ohuo maica na ndagethambe. Kama jowo maica kama jowo maica kama jowo maica no ndugethambe hahoro ima we uhana kiria uhana mwanga muwe Ena mwaka na no guthambio no gĩtomũthambĩtie hĩndĩ wengi. Njohi nayo ĩrombanĩrwo nĩ atumia marĩ na morũrũ maingĩ mũno. Hii ni suruali hadi nimetoa huko, hawa watu hata mavi imewekwa huko. Kwa hiyo mapombe tuko na wasichana wetu. Unaona huyu msichana bwana yake hata halali na yeye, na huyu mwingine hawezi kazi ile yetu. Nataka kuuliza kweli, kama bwana yako haiki kwa kitanda miezi 3-4, si huyu msichana atatoroka? Na warume a Nyĩrĩ marerwo no mekũrengwo transformer. Tutawakata hata wakitupiga, hata tukifungwa maisha tutatoka, tutafuga, tutakata tu, si wengine wako tutawakata tu kwa sababu hakuna kitu wanaleta. Niki kiratuma marengwo? Wanaume wa hapa wanatoka asubuhi wanakuja kunywa pombe, alafu ikifika jioni wanakuja kama mtu wanatoka kwa kanisa, wanataka chakula na wanataka wamama, na saa hiyo hakuna kitu anakuletea tu mwili yake tu. Sasa hiyo mwili yake utakatia watoto. O mwaka-inĩ ũyũ mwana wa Mũrang'a kũrĩ na arume mararugagĩrwo mahũngũ na mathugumo mao. Mekira gonjohi-inĩ mitharigo no tondu muthuri ni arugirwo mithirimo mugathi magekĩrĩrwo mathugumo mukanyua magatherũkia mukanyua mwanyua na njĩra ĩrĩkũ mahũngũ magatherũkio ni mahĩndĩ mau ma ngui kũu cio mathiagĩra njuku kũu cio mathiagĩra njuku na tũtuĩkaga nĩ njuku kana nĩ menyore. Nĩ ũraririkana mbunge makĩrũmana ciara na kũrutana mũbuto mbunge-inĩ? Mũmbunge wa Bahati niwe warũmanire kĩara. Sisi tukaangalia tu, lakini mara moja roho wa Mungu kanikujia. Ati nĩ Ngai wa mwarĩirie. Tunajua Mungu anaweza kutumia mtu yoyote. Mungu akaniambia hii shaitani si ya kubukuzwa na maombi, hii ni ya mwili. Na akiheana gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire arũmane. Saa hiyo president anipigia simu ananiambia nyinyi mchunge hiyo bili pita kwa njia nzuri. Kama ni wao ungedu nini? Kama ni wao ungedu? Mwacemania nake mweranire atĩa? Juzi nilimuuliza kweli, kwa sababu mimi sijui na sikumbuki, nilikuuma kidole. Akasema ndio. Lakini nikamuuliza wewe ulikuwa unaweka kidole mdomo ikienda wapi? Ambia hata nikwambie ukweli kabisa, nilikuwa nataka kutoboa macho. Mwaka ũyũ therũ nacio itinareka atumia. Ngĩkuona ina thikati ndĩngĩkũrĩra no cingĩona mũndũrũme no kũra ciũraga. Tua ndĩ therũ ĩkaga atĩa? Ĩkaga ũguo, hena andũ aingĩ na ciana.
ugacoka ningi therũ ici ithuĩ tũrĩ atumia rĩ tũtingĩhũra therũ ciatwona ũira wa mwana nacio cikũng'aũranie ciũkaga kinya hakuhĩ na gũkũmemia nginya kũrĩa irio cia ciana ona ingĩruga irio hĩtie hingũre mũrango thaburia ya ngima thiaga gũcaria mũgũnda ĩgĩkururio nĩ therũ kinya irio ciĩ riko igũteng'ũragĩra riko tarĩu ũraikara hau nja wanjia kũgata waru wĩ mũtumia tondũ citiragwĩtigĩra karati ikahuria waru ikahuria ũkũrugĩra ciana kĩ Nemanage na icanjama cia mwaka ũyũ warĩkia kũinĩkĩrĩra nĩtũcemanie Ngai enda mwaka ũkĩte tũgĩthiĩ na mbere na kũrunga ciĩgiĩ manage na icanjama cia kiumia ngĩkwendithĩria mwaka mwerũ wũiyũrĩrĩirwo nĩ irathimo ciake mwene nyaga niĩ njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ kwĩ maũndũ na hĩ nĩ manage ma kiumia